Atumia kaenge misia direko. Eungereki. Eungereki. Namutumia wapi ya mtokea kahio hapo ya keki. Wapi tena ya DJ Sami? Wewe ukaruka. Ngoja DJ. Ngoja tumugeredia nera mwe. Haya. Ikai ndio ya keki. Keki unereho haja. Keki leo karuna haja ukali. Keki nereho haja. DJ Soniem. Haya, wewe raisiana Action TV. Mutungata ni ukali kulera keki no haha. Pale wewe hali ukinyana keki rushana na muinuke. Baba sio vile ni bala leo. Wapi kelele ya keki? Atumia toya aya kumara kahu ihenya atigwo goko munyarire wanyarire wa ndoi wa nawe haitu digwaga aikete ke iria ngoro aisha nginoka na twana 19 Nenoma Serna. Wonderful. Hiyo kahio nikatataraira utaire kahio turega keki no yari oke jeshi la kahio kagari toko nyita mundu mwena wake Ngoja kidogo. By the way, itutano ya keki di. Itutano ni MCA. Ni kule MCA goko. Etagwa atia? Nenoma Serna. Abotika na ya mwisho. Ate? Naka ikiro na mundu umwe. Wa Karo. Karo. Karaini wa ngumo. Ni madam. Gwadaga kumwariria. Nditije mamuthurire. Twaze nika na indo cia nyumba na MCA wanyu ni mutumia. Na umete goko. Mungu etagwo Karo. MCA wodi no etagwo atia? Okay, Karo. Karo ni wengi na digika kurugama guku. Ogo tigete gya kudenda batana kyo ndo mabagia kwali ya detonyi iku. Karo. Odo wene MCA ni wathurirwo guku. Na we ndiwe murata wa gavana wa itura riri ugwitwo Irungu Kang'ata ni tukwihoya Irungu wa Kang'ata gavana witu wa Murang'a anengere mundu ugwitwo Simon kandi yetagwo Kang'ata kia
Etigoi nigetha hindi ria Simon arithiaga thibitari guku ni gutu Murang'a ni njui uhoro wakuo muno nigetha riria Simon arathi thibitari ahuthagire kandi iriku iyo etigoi no mujitikirijanirie MCA wa itura riri ndimwire ni uru muno tukite itura riake gwetha indo cia nyumba cia muthuri utari no hoti na ni tuiwe ena hoti acoke age gutuhe ithu twega tuhe no to ni twendu tuimite karo na tu no tuhe indo cia nyumba eno MCA twaguthaitha heana indo cia guku okay aga kuheana ri ni nyu mungigacemania nake ri akimuhoya ri mukerihiria ni sawa no aheana ri mutikanerehirie ni sawa ni kai muthako kahutha mundu utaroka na inyu mutikamuthire ni sawa no amuthiira na inyu mukamuthira kana itiguo ni kai tulie keki ata gago therero ha Wow. Haja na modo kunyitira Simon. Haja na modo kunyitira Simon. Simon haja na modo kunyita kama tukata hivi. Wana kina meda tokiro. Wow. Kina meda gotire huko. Wow. Kwa maku twagucokeria ngatho ni kiheo giki kia mageganio tuhete. Thank you ni undu wa Mr. Simon haha umukinyiritie. Thank you tondu ona ni ukumutwara from one glory to another. Tukwenda gutia tondu tigane tutingikinyite ha tukinyite. Ni thank you tondu ni guthii na mbere gutwikaga wega amukira ngatho citu tugithii na mbere na kuhingura nyumba. Tiga nyumba yakirwo ni Jehova ri amaki marutaga wira wa tuhu. Thayo wa Ngai ithe urogia na nyumba eno. Thayo wa Ngai Mũriũ urogia na nyumba eno. Thayo wa Roho Mũtheru urogia na nyumba eno. Thayo wa Ngai ithe urogia na Mr. Simon riria nyumba eno na aria mari mitonyaga. Thayo wa Ngai Mũriũ urogia na mwene nyumba eno na aria mari mitonyaga. Thayo wa Ngai na Roho Mũtheru urogia na Mr. Simon na riria aikara nyumba eno arikoragwo murathime na nyumba eno ni tukumihingura thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meha magathi ma gutinia haha nigetha tutinie twamihingura thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Muge ameni. Wapigana ya Yesu. Asante. Kai mutungatĩri arĩkia nĩ tũkũina tũkĩrĩaga keki na Ngai nĩ akũmũrathima. Andũ a Baruni Ngai mũtige rĩu. Tũthiĩ na mbere. Ngai witũ Tũrahoya. Tũrathiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani Ngai witũ tiga ũrũgamĩrĩire aki a nyũmba no marute wĩra wa tũhũ na aikaria mararega maiguĩte tũhũ mangĩaga gũkwĩhoka. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ kũheana hinya wa gwaka nyũmba ĩno na ũkarathima mwena ũyũ na indo cia kũmĩaka. Twakũratha mũno nĩ arĩa ũteithĩtie kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Nĩtũkũratha mũno tondũ nĩũrathiĩ na mbere ũkĩonanagia. Nĩtũkũratha mũno nĩ arĩa marakaga nyũmba ĩno.
tondu matiumire ũru ona mabunge arĩa makire nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao. Nĩtugagĩte nĩ marĩko wĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wa Mr. Simon na nĩtũĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩkaga maũndũ manene igũrũ rĩake. Ugĩte thĩinĩ wa Jeremiah 29:11 atĩ wĩna mĩbango mĩega igũrũ ritũ, wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa Mr. Simon, wĩna mĩbango mĩega tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩmĩkaga wega. Tũgũcokeria ngatho nĩ haha watũkinyithia mũthenya wa ũmũthĩ kũhingũra gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Twagũtĩĩa mĩagatho thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Nyũmba ĩno twamĩtwandathire na arĩa ũrĩa ũrĩtonyera gũkũ nĩ mũrathime, ona akĩgĩa na bamĩrĩ ĩno gũkorwo ĩ ndathime. Twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mũrimũ wothe ũtwĩkĩire na twagũtĩĩa nĩ kĩrĩa gĩkĩ kĩa nyũmba ĩno na nĩ twaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mũrĩrai mwathani ũrĩa nĩ ũndũ wa gwĩtĩka. Amen.